Mũini na mũtangathi ũrĩa ũrarĩ kũrĩa ũguo mwena wa Coro FM na gũkorwo agĩtiga wĩra ũrĩa ũĩkaine ta Joy wa Macharia, rĩu nĩoka kũrekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ ya gũkenia mafans make na ndũmĩrĩri yake arĩa othe marakorwo makĩmũrũmĩrĩra kũrĩa mwena wa Coro FM. Ũririkane Joy wa Macharia arakorirwo agĩquit wĩra wake kũrĩa ũguo mwena wa Coro FM na arakorwo akiuga nĩagũkorwo agĩtũtangathĩra mũrũgamo wake haha gabere na akorwo agĩbanga nĩagũkorwo agĩtwĩra kũrĩa agũkorwo na itua rĩake rĩa ceceni ĩrĩa agũkorwo akĩambĩrĩria wĩra mwerũ. Ndeto nĩciakorwo ikĩrekererio nĩ mũhuhu wa ũhoro ũrĩa ũĩkaine ta John Kamau presenter na akorwo akĩandĩka ũna nĩguo gũkorwo ngĩmũquote Joy wa Macharia join Inooro FM where she will be hosting the show drive show alongside Rwĩmbo Mũkũrinũ 3 to 7 p.m. starting Monday 8 on this April. In the meantime, Njuguna Wairimu, who has shown outstanding preparation growing in his career, will be hosting the current affair Kera show alongside Professor Goge Joroge and Derito Waihura. The announcement was made by Derito Waihura yesterday night as he was preparing Goge Joroge to welcome Njuguna to the show. Congratulations, Joy and Njuguna, and we wish them all the best. They rise to another level of their career. Uguo niguo okire kwandika harĩ uguo na akorwo akiuga atĩ Joy marĩ kũrehagĩra show ĩmwe mena Rwĩmbo Mũkũrinũ harĩ uguo Inooro FM kuma thaa 9 cia mũthenya nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ũguo nĩguo gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere na andũ aingĩ thutha wa kuona ndũmĩrĩri ĩno nĩmakorwo magĩkena mũno na makorwo magĩthiĩ harĩ ũguo mwena wa comment section na nĩguo korwo ngĩkĩmaquote ũmwe akorwo akiuga congratulations to her but mimi radio yangu all time ni Kameme FM. Ũngĩ nake akorwo akiuga I saw that coming following from mother footstep soon mũgithi wa Inooro by Joy wa Macharia. Ũngĩ nake akorwo akiuga it is a dream of every presenter to work in Inooro or Royal Media. Congratulations Joy wa Macharia. Ũguo nĩguo andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kuga na mafans make makorwo magĩkenerera ũndũ ũcio na makorwo makiuga marĩ hamwe nake. Ngakũririkania kũnena kũrĩa mbere gwĩkinyia ririkana gũsubscribe, hihinya notification bell. Tucemanie video ingĩ. Bye bye.